Mwaka wa 2025 uroneka to gukorwo uri muhiuki uteti gitaro-ini kia gatagati kuona wambiriirie na ritana kuma kuri uri urari munini wa president Rigathi wa Gachagua kuri igoti ria kimabũrũri ria macira ma wikinaĩ ria ICC kwerekeria ndurumeni ciario bũrũri-ini nikiri arauga kuri na igeria ria kuriukia ikundi njikirire mukana. The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. Gachagua arorota thirikari akimigiritania na gukinyaniria ciiko cia kuguoyohia aria maramiruta mahitia. Arauga kuri na njama ya guthararia njata yake ya kiuteti gitaro-ini kia gatagati ni aria matarakenio niwe kwaga kugua ona thutha wa kuhagurwo gituro-ini kia munini wa president. Ndungiracimisha ndugu kwenda na ndungihuthrania na keicio kwenderia ruguoya kana ciuke ciike mitugwera ciari nayo. Ithue turi andu anyeri tutikoherwo ni maina wake nitumuwe muthiire na mugende na turenda kuririkania thirikari mutikonaga mundu wina kiroruha mugeciria ni kuhona kihonete. Turi hamwe ithue twina ruo na tutiganwo na ithue tugukorwo tukioya makinya maria magire make watho na nigetha twahakikishe uhoro uyu ni twa report nginyagia ICC uhoro uyu ni twa document na njira ria yagireire nigetha undu wothe urithiaga na mbere ni kuriko gukimenyeka uria kurathi na mbere. Hindi ya mitheno maabitha borithi ni mekinyirie na moneka gutabania miriungo nginya riria mitheyo ethirire. Athiriti a Gachagua ni mokiriire president ni kuoneka kuhuthira honge cia ugitiri kung'ethania na aria mararuta thirikari yake mahitia makienda atege matu na guthikiriria makaya ma muingi uria wa mutuire muthamaki. Na koguo kungituika kwi mwana uhititie agekwo undu uria utagiriire ni atwarwo thiini wa igoti akorwo agitwarwo process-ini iria yagiriire ya watho no ti kuraga mwana ucio. Watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara ni nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Why can police be deployed to deal with illicit brews and drugs? Andu-ini ya Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.